Nĩ mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa AMICA, amemba mategete matũ kũigua ciĩgiĩ mũthithũ wao. Angĩ makamenereria itua rĩa thirikari rĩa kũmarenga gĩcunjĩ gĩa 10% na ona gũtinia gĩcunjĩ o ta kĩu harĩ dividends. That is not a very fair increase because that is going to discourage people who have been saving in SACCOs in expectation of dividends and in expectation of cheaper loans. CEO wa AMICA SACCO James Ibwe agĩthaitha thirikari ta korwo yericũkwo na ĩtige kuongerera gĩcunjĩ gĩa 5% kĩrĩa irongereire ica ikuhĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩguoyohetie andũ aingĩ na makaga bata wa kũigithia. So whatever they saved in their SACCOs and they earn a dividend at the end of the year has already suffered a high taxation. Oho Mbui nĩ atarĩirie makinya marĩa SACCO ya AMICA ĩtacũkĩtie nĩguo kũgitĩra ũici wa kĩmĩtambo. Ningĩ nĩ orotete atĩ gũthiĩ thĩ kwa rĩera rĩa gĩũteti bũrũri-inĩ kuma o hĩndĩ ya ngeithi nĩ gũcũngĩrĩirie biacara gũtherema. And therefore, I would want to urge the government to relook at that issue because when members save in SACCOs, they save net monies that are net of tax. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoragwo mũno ĩkĩrĩire arĩmi, AMICA SACCO ĩkehotora kũheana ngombo cia arĩmi na makĩria iria, makorobia, kahũa na macani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.